Kugerera muikariri giti wa kiama kia makadamia kia Natak Johnson Kiharani ati ni makoretwo makiamukira mateta ma arimi a makadamia megie kwaga kurihwo mbeca ciao cia mieri 3 mihituku ni mwonjoria umwe iria riu ikinyete ciringi milioni 60. Tutigwitikiria mundu kana kambuni iguka kuya makadamia ma mundu ma murimi uria wihokete oro muti oro ucio umwe gitoka kigoka gikoya makadamia ma mundu gitirariha uhoro ucio tukurora na njira nene muno. Akiaria ari mwena wa Murang'a Kiharaugite mwonjoria uyu aga gukorwo akiriha mbeca ici gugikinyiria kiumia giukite ni megukorwo magikinyukia makinya ma kiwatho niguo gutigirira mbeca cia arimi itinanyua kagera kuona mwonjoria uyu no arathie na mbere na kugurira arimi makadamia. Twamwira by next week akorwo arihite thiri ucio failure to that nitukwaria na governor wa Meru, nitukwaria na governor wa Embu, na nituke make sure arimi acio na ahuri biashara acio matarihitwo mbeca ni marihwo. Mwena-ini wake mwandiki munene wa kiama giki Ndirango wa Nyorotha ni oritie aria maragura makadamia kuongerera mathogora kuma ciringi 60 hari kilo nginyagia ciringi 100 niguo kwaga kuhinyiriria arimi. Tugoria processors reke tugure mbegu na bei ire yagiriire agerie guthima tugure mbegu na bei ire at least tukinyie ciringi 100 na nigetha murimi witu ndagagikue ngoro o muno kana ringi tutikamune gwoko. Atongoria ya ni moritie ruhonge rwa kuramata urimi na wendia wa mimera ya irio na biashara rwa AFA makiuga matikoretwo na uigiririki wa gutetera arimi hari gutigirira ihoto cia arimi itiragararwo. Uguo uri ngiuga ni atiriri AFA ukirai riu ni ihinda ryanyu ria gukira mwire murimi kaundu na nigetha na mwitirie murimi mbeca ciake na nigetha murimi nake ateithike hindi ino ahingeirwo tondu maundu ni mathuku. Gilbert Maina umwe wa arimi aria matarihitwo mbeca augite mwonjoria uyu aya kumariha mbeca ciao hamwe na njoherera athie na mbere na guikaria mbeca ici. Mundu ni twamunethi ko mugwanja arihe arimi ya mbeca ciao tondu ni atige kuga mbeca irada ne broker gutithura broker ni agent ucio rehete indwa nayo mbeca ciake atwarire arimi ariha arimi thiko mugwanja ithu tutigukona horonge no ciakira hau ni tuguthie na watho ucio wekirirwo bunge nigetha marihe nginya na interest. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.